Nĩ hĩndĩ ya ithurano cia gwetha atabania mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja na wodi cia gĩcigo kĩu. No mũcemanio ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, mutumia ũyũ akahithũkĩra mũmbunge George Koimbũri akiuga ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ndũratwarithio na mbere na waragania. Mutumia ũcio agĩcũngĩrĩria ngũĩ na agakinya gũikio nja ya cikaro ici nĩ anyitĩte arĩa angĩ, na thutha ũcio mũcemanio ũgatabanio na njĩra ya thayũ. Siasa irĩ maũndũ maingĩ, irĩ mĩtitumũrano ĩyo, irĩ ciugo ndũrũ, kũrĩ andũ metagwo bloggers, kũrĩ wananchi arĩa kawaida magũikia kura, kũrĩ waheshimiwa aya maracaria kura. Niĩ ndingĩhoya andũ othe tũikare na thayũ. Na thayũ hĩndĩ ĩrĩa twĩnaguo nĩ tũkũhota kuona atongoria arĩa Ũrĩa tũngĩra andũ a Juja nĩ atĩ maiganĩre kĩama kĩa UDA, ma support deputy president thĩinĩ wa meciria make magũtuĩka mũnene witũ na mũnene wa bũrũri, na nĩgetha tũkamũhe ajumbe kuma harĩa thĩ nginya harĩa igũrũ. Na ciũnjĩtũkana o kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mũnini wa President William Ruto nĩ ciĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwahũ wa arĩa maranyotera iturwa ngũrani na tigiti wa UDA, makiuga arĩa marĩ iturwa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ megwatĩire kĩama kĩu. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ wĩtagwo party leader, patron wa UDA thĩinĩ wa Nyandarua county, na nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo county coordinator, na niĩ ta aspirant niĩ ndia informirwo ũhoro wa patron agĩthondekwo. Tondũ tũraigua twĩna fear na tũkaigua twĩna guoya, tũraigua gatigiti wendeirio ng'ania, tigiti wendeirio ng'ania. Rocio ũreheta patron akĩraga andũ atĩ kama mnataka kutoroka chama ama mnataka kukaa wapi, hata mkitaka vita mimi naweza kuwapiga magumi hivi, usituringie na chama sio yako. Ũmũthĩ nĩtwacemania gũkũ twĩta aspirants a Nyandarua, atwage kũrarĩkia kũgĩa na county coordinator witũ. Tũtirenda ũcio wa gwĩthura na hinya wothe ũrĩ na aspirants a Nyandarua. No nyende kuoya mweke ũyũ njokeria aspirant a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjokeria gĩtĩ gĩa coordinator kĩrĩa ndatunyĩtwo. Rĩu anyiti itemi aya marauga harĩ bata mũnini wa president onanie na matĩ kĩama kĩu kĩrĩ na waragania na kwaga kwenda kamwene. Tondũ kũngĩaga thayũ nginya andũ acio twenda gũkaumĩria moke maikie kura matingiumĩra kũndũ kwĩna ngũĩ. Tũkorwo na thayũ thĩinĩ wa gĩthurano, twendane o ũguo tuonania wendani. Tũrĩ atumia nĩ tũraiguĩte guoya mũno, tũgeciria nginya ũrĩa tũngiuma kĩama kĩa UDA, tondũ nĩ tũraigua ũkora ũrĩa wĩkuo. Mũndũ akanyita andũ maigana ona akamatwara handũ mũkawa magathurana ithuĩ aspirant tũtoĩ. Enda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ deputy president nĩ tũmwendete, tũmwĩre kĩndũ kĩmwe, acagũre either sacrifice kura cia 350 cia Nyandarua yothe, kana etĩkĩre democracy hũthĩke kĩama-inĩ kĩa UDA. Mahinda kwa mahinda mũnini wa President William Ruto akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ kĩama kĩu gĩtirĩ mũndũ kĩrenderera, na uge wa mũikia wa kura nĩguo uge wakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.